Aciari, arutani na arutwo arĩa maratongoretie kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka ũyũ marĩ na gĩkeno thutha wa maumĩrĩra macio. Harriet Mweke kuma cukuru-inĩ wa Mele Hill akĩgĩra na mweke wa gũkũngũĩrwo nĩ aciari na arutani arĩ mũrutwo wa mbere kaunti-inĩ ya Kiambu. Nakuo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Sharon Chepchumba akĩgwatĩra mweke wa namba 2 thĩinĩ wa bũrũri na gũkorwo arĩ mũrutwo wa mbere kaunti-inĩ ĩyo. It's a privilege for me and I'm very happy for that. Nakuo kaunti-inĩ ya Mombatha thukuru cia andũ kĩũmbe nĩcio itongoretie kũrĩ arutwo arĩa matongoretie kaunti-inĩ ĩyo Mohamed Mahmoud Isa na Abdul Basita magakorwo maumĩte thukuru-inĩ wa Mombatha Memo High School. Kaunti-inĩ ya Nyeri, Florence Nyambura wa Mbogo kuma thukuru wa Alliance Girls agakorwo agĩkũngũĩrwo nĩ ũndũ wa maumĩrĩra mega. I worked well with my classmates and my teachers and I continued to trust God as I did my work. Arutani matinatigwo na thutha gũkũngũĩra arutwo aya makĩmatambũra ta ahotani na arutwo athĩki hĩndĩ ĩrĩa mararĩ cukuru-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Gathugu.